Migori Obado akwĩrĩgĩrĩire kuona ũtheri wa wĩyathi rĩngĩ, mwĩhoko wake wa gũithio thĩ nĩ itua rĩa mucirithania Jessi Lessit, akiuga Obado hamwe na arĩa angĩ mathitangĩtwo nao na gĩkuũ gĩa Sharon Otieno na mwana wake magũthiĩ na mbere na guikara rumande kwa ihinda rĩa thikũ ingĩ 12. Tariki mirongo 24 mweri ũyũ nirio mucirithania ũyũ agatua kana Obado arekererio na mbodi kana athiĩ na mbere na guikara thiini. If it is possible to get the ruling earlier, considering that the accused has been in custody from 4th of September. If 24th is not good, I push forward. We are praying to come earlier, my lady. No. In fact, this is too early. I should push it a little. So 24th, 9 o'clock. Wakiri wa Obado erire igoti ati Obado ari na thina wa mugongo uria ukoretwo ukimuthumbura kwa ihinda. Oho athiĩ na mbere gutetera Obado akiuga we nĩ ithe wa ciana 6 iria ciramũbatara makiria kuona ati ndarahota kũrũmbũyania nacio ari rumande. Thutha wa mwena wa thitango kuuga ati Obado niwe mwĩkũĩrwo mũnene wa gĩkuũ gĩa Sharon na kũrekererio gwake kwaya kũhotomia uthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere, wakiri Mbeta nĩareganĩte na mũrũgamo ũyũ akiuga gũtirĩ na ũira mũiganu wa gũkuruhania Obado na marĩa mothe marigicĩirie gĩkuũ gĩa Sharon. And I remember in their first affidavit, they spoke of the influence of the governor. They spoke of the influence of the first accused person in that county. So we left it hanging, hoping that today they'll show us how that influence is going to affect this case or the witnesses in this case. Till that point today, they have nothing. Rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ Obado arageria gwĩtetera nĩguo arekererio, mothe makĩgũtha ihiga. Uthuthuria wa gĩkuũ gĩa Sharon ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura.